Tugakena muno makiria niwe gwetikira kunyitanira na ithwe hwaini uyu wa umuthi ari gatano ga kiumia tariki ni 12 mweri-ini wa gathano nituoka na mohoro maria tukumathiire kuma icigo-ini itiganite cia bururi uyu na tugakihoka wigutindia thayo na hwaini waku ni muhoreru kwa ihinda riri reke twambe tumurike mamwe ma maria mari thiini wa mohoro-ini maito ma Matuuraini. Matemo ma mohoro Matuuraini. Munene wa borithi Japhet Kameme gutiga wira guku munini wake Douglas Kanja akinyitirira giturwa giki kwa ihinda. Miri ya andu kenda kuhithukio kuma kwara-ini mwena wa mukuru kwa Njenga iri na nguraro itiganite gukirikana kwahota gukorwo maroragiirwo kundu kungi na guteo haha. Kenya tunataka ni kuwa Denzel afanyiwe justice. Na mihango ya ukui barabara-ini nene ya Thika Super Highway mwena wa Juja gutharara thutha wa arutwo a University wa JKUAT kururungana makienda kihoto kia Denzel Omondi githingatwo thutha wa mwiri wake kuonekana kwara-ini mwitura-ini ria mashinani Juja. Nijetago Gathoni wa Ng'ang'a turateithania na wagaki wa Muthoni mwathiriri witu na njira ya ciiko. Miri itandatu ni ihithuritio kiara-ini gia Kware gicagi-ini kia Mukuru gicigo-ini kia ubunge kia Embakasi South. Miri no iria iguthaitwo na maratathi ma minyore irikanite ndeikarite kwa ihinda iraya ona gutuika mingi yayo yuma na nguraro na gucucangwo icunji. Kurekwirwo ati andu aya moragiirwo kundu kungi na gucoka miri no guteo haha. Thita miaraho ya umuthi kurerikana yuthire moima hakuhi na kiara giki niguo maguciriirio ni indo iguthaitwo na njira ihanaine kiara-ini giki kiria gicunji kimwe giakio ni kiarahu mai. Na thutha wa gutambura ati kuna ni miri ya andu ni mahurio riboti ceceni-ini ya borithi iria ing'ethanire na kiara giki o makinya manini na hau mihango ya gucaria miri ingi yambikwo. Niko na miaka mingi zaidi hapa tangu wakati ya mashimu na hatujawahi kuona kitu kama hii. Hizi vitu kwa nini hatukuwa tumeziona kabla maandamano ya vijana? So vijana wetu wameshauawa na kuna shimu ambaye imefunikwa na magugu. Hiyo shimu inaonekana kuna watu ndani. Sababu kama hii shimu hapa wanawezaleta kwa hizi takataka, ile shimu unawezaona kama kuna magugu juu, lakini ni shimu iko na zaidi ya 250 meters deep. So tunahofia hata hiyo shimu waje kama wanataka saidia waje wafanye ukaguzi. Ciuria ciumirire ria kuhithukiria ati miri no ni gucucitwo icunji na njira ya unyamo na igacoka igekirwo maratathi ma naironi ma rangi wa kihuti. Kuna watu kwa sababu huyo mdemo amekuja ku report ni wa community, so kuna watu wana miss. Mimi kama a woman obviously na feel vibaya sana kwa sababu hawa ni wanawake wenzetu, they are vulnerable. So unapata najaribu kufikiria inafikia wapi unapata unaua mtu hiyo design juu kuna watu wenye hadi wamekatakatwa wako half bodies, unapata kuna mguu, intestines, unapata kuna mwili ya juu. Mbona mfikie hapo? Maafitha a borithi rungu rwa kamanda wa borithi wa Nairobi Adamson Bugei maugite andu aya kwaya gukorwo moragiirwo kundu kungi na miri yao ikareho haha makiuga mingi yao ina irema cia mahia na gutihio muno. Na hii shimo tunaomba mchukue hatua katika hii shimo na shimo katika kaunti ya Nairobi yote. Mahali palipo na shimo zote ziondolewe na hizo shimo sifenziwe. Serikali gani? Mfanye kazi bwana. Mili mambo yenye nimeona hapa bwana sijawahi ona kwa maisha yangu. Imagine binadamu amekatwa pieces na amewekwa kwa gundu. Ikuo ici hanikite ciumia nini thutha wa mirorongano ya gutetia watho wa kigina kuria makiria ya 40 ciakirirwo mukonde na iguru wa uguo kuri na andu matari moneka gukinyeria riu na wagi makanyitwo migwate. Na ona gutuika Inspector General wa borithi Japhet Kameme ni atigite wira ruhonge rwa guthurima mirutire ya wira wa borithi IPOA ni ruhoete andu aria matari mona andu ao mahure riboti na kio gikundi kia Haki Africa kiuga borithi aria manyitite itemi mabatie gutacukirio ikinya ria kiwatho.
police have all left, and there's a possibility that there are still bodies in there. So anything can happen. I can confirm, contrary to what you hear out there, that everyone that has gone missing has been accounted for, is not true. We still have people who are missing, and it's unfortunate now that we are identifying bodies. We can only hope and pray that those bodies that are here are not directly linked to the ones that are missing, because otherwise that will paint a very, very negative picture of the police service. Ruhonge rwa borithi ni rwokerirwo makiria kumana na uhuthiri wa hinya mukiru hindi ya mirurungano Akenya magithie na mbere kuria President Ruto atabania mogaruruku ruhonge-ini ruru. Handu-ini ha Kameme TV ritwa ni Mwaura wa Ndung'u. Ni riboti ya kihana ihuire magigi na gukirumirira riboti yo wabici ya thitango cia muingi ni tanyitwo gukorwo ikirekereria ndumiriri yayo igimainie na kuhithukio kwa mirio 6 kware-ini ya mukuru kwa Njenga. Tugitigana na riboti yo, mutongoria wa bururi Dagitari William Ruto ni anireire gutiga wira kwa munene wa borithi Japhet Koome na ithenya-ini riake akamura uri urari munini wake Douglas Kanja kunyitirira kwa ihinda mbere ya kwamurwo na kuhitukio ni bunge kwa uria ukuyuria ithenya ria Koome. Hari mogaruruku mangi president ni amurite Eliud Langat kunyitirira kwa ihinda ta munini wa munene wa borithi ruhonge-ini rwa borithi a kawaida na James Kamau ta munini wa munene wa borithi ruhonge-ini rwa borithi IEP. Mwandikito Mora Wagunya na riboti no. Ithiko imwe thutha wa mutongoria wa bururi Dagitari William Ruto gubuta wira maminista othe a thirikari yake na gutiga umwe tu. Umuthi ni anireire gutabania mogaruruku mangi thirikari-ini kurumirira urugari muingi wa kiuteti uria akoretwo agitungio ni muingi wa bururi. Umuthi ithanwa riake rikigwira utongoria wa ruhonge rwa borithi bururi-ini kuria anireire gutiga wira kwa munene wa borithi Japhet Koome. Having been appointed the Inspector General, Koome uria akoretwo akiorotwo na njira nene kumana na uria maabitha borithi ng'ethanire na rurungani hindi ya mirurungano ya thayu kuria aingi moragirwo hindi ya mirurungano eno na angi magitigwo na nguraro njuru cia rithathi. Riu ithenya riake rikunyitirĩrwo kwa ihinda ni uria urari munini wake Douglas Kanja nginya riria munene wa borithi mweru akamurwo na thurimo ni bunge. Mimi kama Inspector General hakuna maandamano nimeruhusu. Koome amurirwo gĩturwa-inĩ gĩkĩ nĩ mutongoria wa bũrũri William Ruto mweri-inĩ wa kenda mwaka wa 2022 na akĩhĩtũkio nĩ bunge ya bũrũri thutha wa gũthũrimwo nĩ kamĩtĩ ya hamwe ya bunge ya bũrũri na ya seneti ĩgiĩ ũgitĩri wa bũrũri kuria ihũrire ithenya rĩrĩa warĩ munene wa borithi Hilary Mutyambai. I'm from the college, that's why I've been the commandant. And I will tell you, our officers are very clear to when they are allowed to use a firearm. And it is in law under the Police Act. 5 instances. Mbere ya gutuĩka munene wa borithi Koome arũgamĩrĩire thukuru wa gũthomithia maabitha borithi wa Kiganjo thutha wa gũtungata ta kamanda wa borithi wa gĩtarũ kĩa Nairobi. Hari mogaruruku maya mutongoria wa bũrũri ningĩ nĩ amũrĩte Eliud Langat kunyitirĩra ta munini wa munene wa borithi ruhonge-ini rwa borithi ya kawaida, James Kamau ta munini wa munene wa borithi ruhonge-ini rwa borithi ya AP, gũkũ ũrĩa ũrarĩ munini wa Koome ruhonge-ini rwa borithi ya AP Nuru Gabo atũmĩtwo honge-inĩ ingĩ cia ũruti wĩra wa thirikari. Tear gas canisters, water cannon, that is what we used, and the room, that is what we used. Therefore, if you are hurt by a tear gas canister, honestly, that is not a maximum force. Hari mogaruruku mangi president ni amurite Patrick Mwetita munene wa njera ithenya-ini ria Brigadier retired John Warioba uria uthiĩte rũthetereire ihinda rĩake rĩa kũhurũka wĩra rĩkinye. Ransolol Modon ni amuritwo ta munene wa borithi ya GSU, Gilbert Masegedi amuritwo kũrũgamĩrĩra thukuru wa gũthomithia maabitha borithi wa Embakasi, William Yampoya akamurwo kũrũgamĩrĩra mĩhang'o ya borithi wa wabici-inĩ nene cia borithi. Rĩrĩ Kaiga Mathi amuritwo kũrũgamĩrĩra thukuru wa gũthomithia maabitha borithi wa Ngong. Gũtiga wĩra gwa Koome kumanĩte na mateta kuma atongoria matiganĩte makĩhinyĩrĩria tigithio wĩra nĩ president kumana na ũrĩa borithi makuruhanĩtio na ciĩko cia kũnyita andũ mĩgwate, kũhũthĩra hinya mũkĩru harĩ kũng'ethanĩra na Kenya, ũndũ ũmwe na kũraga mbeũ njĩthĩ aingĩ arĩa makoretwo makinyitĩte mĩrũrũngano-inĩ ya thayũ. The decision to fire his cabinet was a good start in our view,
But the feeling across the country is that there still exists an atmosphere of fear that makes it impossible for people to speak freely. Ruto must immediately fire the Inspector General of Police, the Nairobi Police Commander, and apprehend all police officers implicated in the murders of the over 200 innocent Kenyans in peaceful protests since last year. Igirivotera Kameme TV, Jitogo Mura, Wagunyama. Mihango ya okui barabara-inĩ nene ya Thika Superhighway mwena wa Juja nĩ thararire kwa ihinda thutha wa arutwo a University wa JKUAT kũrũrũngana makĩenda kĩhoto kĩa Denzel Omondi gĩthingatwo thutha wa mwĩrĩ wake kuonekana kware-inĩ mwa itũũra-inĩ rĩa Mashinani Juja tariki 6 mweri ũyũ. Arutwo aya arĩa mahingire barabara ĩno maugĩte matigũtigithĩria mĩrũrũngano yao nginyanagia rĩrĩa gũkamenyekana no woragire Omondi. Wandĩki witũ kuma kaunti-inĩ ya Kiambu Mathew Ndung'u atinda Juja na nĩguo tũharĩirie riboti ĩno. Nĩguo gwatinda barabara-inĩ nene ya Thika, arutwo a University ya JKUAT makĩhinga bara ĩno na komiti wa kĩharo na gũcũngĩrĩria mũthianĩrĩro mũnene wa ngari. Mbere ya kũhinga bara ĩno arutwo aya mekwambĩte gũcera ceceni-inĩ ya borithi ya Juja, ĩndĩ magirio kũingĩra nĩ maabitha borithi arĩa matinda methaĩte magĩcũngĩrĩrio kũhũndũkana manyitana na gũtharario kui. Imetuma kama comrades, watu wanakufa, watu wanauawa, watu wanabductiwa, watu wanatupwa, watu wanakejeliwa. Kenya tunataka ni kuwa Denzel afanyiwe justice. We don't want the police officers who are blocking us to come inside here. We just want the investigating team to tell us what is the action that they took, how far are they, because we can't keep on coming here. Today is on a Friday, right? On Tuesday we were here and they were bringing 8 GSU officers blocking us to come inside here. Sai wako na rungu. What do they want to do with that one, that investigating team to tell us what have they done? Kihumo kia mirũrũngano ĩno nĩ gĩkuũ kĩa Denzel Omondi, ũmwe wa arutwo aya no ũrĩa ũrarĩ mwaka wa 3 na ũrĩa mwĩrĩ wake wakorirwo ũrerete kware-inĩ mwa itũũra-inĩ rĩa Mashinani. Arutwo aya magĩkũa nĩ kũragwo ũragirwo thutha wa kũnyitwo mĩgwate. Kĩu nĩ kĩhoto kĩrĩa tũrarũĩra tondũ students makoretwo gũkũ makĩũragwo na tũtirĩ tuona kĩhoto. Rĩu tũrahoya DCI na tũrahoya andũ a gũkũ, borithi cia gũkũ citũnyite mbaru ona ithuĩ nĩgetha citũhe kĩhoto kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩka gũkũ Juja, tondũ students nĩ maretigĩra ona hena intake yagĩrĩrwo gũka September ona andũ nĩ magwĩtigĩra gũka. Omondi arĩ ũmwe wa arũrũngani arĩa makinyithirie magũrũ mao mbunge-inĩ ya bũrũri makĩregana na watho wa kĩgĩna, watho ũrĩa mũtongoria wa bũrũri William Ruto acokire gũteanĩria. Denzel was involved in the anti-tax demonstrations. After that, he was abducted on 26th of June this year, when state operatives, including the incompetent National Intelligence Service, was abducting people. Since then, amepatikana amekufa. So you want to know what is the status of an inquiry of his murder inquiry, because clearly we are seeing an opaqueness in the way these sham investigations are being conducted. Denzel anazikwa 22nd of this month. Wanatuambia we will keep on updating you. Where? And even after the loss of Denzel, there was no official communication from the investigating in Juja. We follow all their social media handles and no any other action was taken. After Denzel was found, comrades were there. I personally was there. And they were telling us, we step aside, we can't take photos, we can't see the body. How? And then taking him to Thika. Arutwo aya maugĩte Omondi nĩ kũragwo ũragirwo nĩ andũ matoĩkaine, makĩhinyĩrĩria arĩa matafanirie ngero ya ũnyamũ manyitwo na matacũkĩrio ikinya rĩa kĩwatho. We want to tell President Ruto to fire the IG, to change the security structure here. The DCI of Juja here. We are well informed. Abduction is against against Cap 63 of the Constitution of Kenya. Kenya tunataka ni kuwa Denzel afanyiwe justice. Hatuitikane. Hayo riboti nĩ tũgũkorwo tũgĩkũhinyĩria wona cihanda thaa 3 kwa ihinda rĩrĩ ndĩrenda tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩa wabici ya thitango cia mũingĩ ĩrarekereria ndũmĩrĩri yake ĩgĩmainie na mĩrĩ ĩrĩa ĩhithũkirio mĩaraho ya ũmũthĩ thaa 5 cia mĩaraho kware-inĩ ĩmwe gĩcagi-inĩ kĩa Mũkuru kwa Njenga. Tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe tũgĩthikĩrĩrie ndũmĩrĩri ĩno. Justice Centers, ex-handle of discovery of human bodies at the quarry dump site near Mukuru kwa Njenga in Maradaima, Nairobi. On the 12th of July 2024, the Mukuru Community Justice Center posted on the X handle to wit bodies being retrieved
from Quarry Pit, opposite Quarry Police Station, by youths. The police are on site as more bodies are retrieved. Other bodies are in sacks, chopped into pieces. As far as 6 bodies have been retrieved. Further reports in the mainstream media on the 12th of July 2024 indicate 9 bodies retrieved from dump site at the Mukuru slums, Nairobi. The ODPP is deeply concerned about these reports, which point to a grave violation of human rights, considering that the said dump site is only a few meters away from the police station. Pursuant to Article 154 4 of the Constitution, the DPP has directed the Office of the Inspector General of the National Police Service to conduct a thorough investigation and forward the resultant file for perusal within 21 days. The DPP calls upon relevant agencies, including the Kenya National Commission on Human Rights, KNCHR, the Independent Policing and Oversight Authority, IPOA, to expedite investigation on all reports of enforced disappearance and deaths allegedly committed by police officers and consistently submit reports to the ODPP for review after every 7 days. The civil society organizations and any other person with information that may aid the investigative authorities in these cases are urged to cooperate with the government and help bring perpetrators to justice. This office should also work tirelessly with the relevant government agencies to address concerns of witnesses, including their safety. The ODPP reaffirms its commitment to upholding human rights and the rule of law. Thank you very much. We can allow a few questions in relation to this topic. Thank you very much. Maybe going to this in the latest reports, have there been investigations going on because there are many victims that have been looking for their children? Have there been investigation on these two countries? I can confirm that we have worked closely with the investigative agencies. And we have actually written to the investigative agencies and asked them to forward resultant files to enable us peruse and possibly, if there is sufficient evidence, we can prosecute. And we are working closely also using the prosecutor-guided investigations, and I can assure you that the gentlemen beside me have been working closely with various institutions, IPOA, the police, with a view of getting results out of it. And what we need is good evidence that can be able to be palatable and user-friendly in court. Thank you very much. As you noted in our press statement, we are saying that we also have been iria irarekererio ni wabici ya thitango cia muingi guku Nairobi ni ndumiriri igimainie na miri iria ihithukirio 6 muthenya wa umuthi kana miaraho ya umuthi kware-ini imwe gicagi-ini kia Mukuru kwa Njenga, na wabici ino ni yakirikia kuga ati maabitha borithi mario mwena ucio kana mari kware-ini iyo magithie na mbere na gugiethana hihi kana no gugikorwo na miringi, na ni makiuga uyu ni wagarari wa ihoto cia umundu na kuona ati kware no ikiri hakuhi na ceceni ya borithi. Ni tugukorwo tugicokereria oro hanini tuikirie tuthie na mbere na mohoro maitu ma maturaini, ndugagithi kuraihu. Maya ni mohoro ma Kameme TV.
Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kuma 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuma 50 tu wehotanire nginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigiririki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Anybody can get stroke. Hepatitis ona no uge ni kuhutia mundu thigino ya mundu. Kumenyeka thina wa higo tigekuo. Andu makoragwo mena perception ati TB ni gikorora. TB hatire kega gitagihutia ni TB. Tanuka irio icio wega utanameria. Tiga mukoroko. Tafuna chakula. Ni kuri murimu witagwo broken heart syndrome. Hala andu aria mena cancer ya mahuri 85% ni ndo wa bigara. To nginya riri urwarire waigwo gitanda-ini. No uke for prevention. Right. It's better than cure. Nikyo tuga andu ni magwo no gukorwo makimenya magithia check up even at least once a year wathi check up karorwo. Ni tukwaria horo ungirigitwo atia ungiteithikira ha. Ni undu wa kuramata ugima mwega wa mwiri nyitanagira nani wa Gicua Kariuki muthenya wa kiumia thinacera nginyagia 1 cia hwaini haha thiini wa tafarira ya riri na ugima Kameme TV muthigi wa ruriri. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Tugagicokereria oro ringi tuthi na mbere na mohoro maitu. Aikari na arimi a mwena wa Mucungusha Kiharu kaunti-ini ya Murang'a ni magunikite na tafarira ya urimi wa mai ya muigana wa ciringi milioni 300 iri guteithiriria arimi mwena uyu kwandandura urimi wao. Akiaria hindi ya kuruguria tafarira eno iri ratwarithio na mbere ni ruhonge rwa Tarda, mubunge wa Kiharu Ndindi Nyoro augite ati riu arimi no mekuruhanie na urimi utarabatara mbura na uguo kuongerera baita iria monaga urimi-ini. Ihinda-ini riu Ndindi ni augite ati tafarira cia waki wa barabara iria ciguteithiriria arimi kumiria magetha mao ni cikwambiriria gwakwo guku anyitite miangi makigathiriria tafarira eno. In terms of even enhancing agriculture that is not necessarily rain-fed, we anticipate that productivity is going to increase in all the crops that we do in this area. Na pia mimi nafurahia sana kwa sababu mradi kama huu ukiwa wakulima wanapata faida ya juu. Kwa sababu ukilima wakati tunasema iko off season ni kumaanisha you can fetch better prices for your produce, and that is what exactly we are doing with this project. The project will cost around 300 million, over actually 300 million. It is being undertaken by Tarda, and they are already on the ground and they are doing a very good job. Around the same locality, as you can see, we are doing a tarmac road from Kayahwe to Mucungusha to Gasharu all the way to Bobo in Maragwa, and we are doing this to enhance also maneno ya watu kupeleka bidhaa zao sokoni. Katika hii pande hii yetu huwa tukikosa mvua huwa watu wanapata njaa. Na sasa tukikosa watu wanakimbilia kule kwa mto kulima, lakini sasa tumepata maji na watu hapa ni wako na bidii, mimi najua watalima na tuwe matajiri. This is a key pillar in His Excellency the President's government under food security, and today we are happy to launch this program because this is a program initiated by the community, led by the community, and what we are doing is just helping the community implement the program. Turecigie urimi arimi a macani riu mari na mwihoko munene wa kwagirira gwa thogora wa macani mao thutha wa arugamiriri eru aria marathurirwo kwambiriria kwarira mitaratara ya kugacirithia sekta no makiaria na andiki a mohoro. Directors a matinga ma macani ma zone 2 na 3 kuma kaunti-ini ya Murang'a maugite muoroto wao munene ni gukinyaniria mogaruruku maria thirikari iratabania sekta-ini no niguo kuguna murimi wa macani uria ukoretwo hinyiriirio kwa ihinda iraya, o ta uria mwandiki witu Gitau wa Njuguna aratariria.
thutha wa ithurano cia madirector matinga ma macani gutiri ho mweri muhituku nigu aria mathurirwo ni mambĩrĩirie kwarĩrĩria mĩtaratara ya kwagĩrithia sekta ya ũrĩmi wa macani. Makiaria na andĩki a mohoro mwena wa Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a, directors a matinga ma macani ma zone 2 na zone 3 maugĩte mũrĩmi wa macani nĩ atanyĩtwo kũgĩa na baita nene kuona mĩbango ĩrĩa marathugunda nĩ ya kũgacĩrithia thogora wa macani. Management agreement ĩrĩa tũracainanĩire na KTDA no nginya ĩrutithio wĩra ũrĩa kwagĩrĩire close by close nĩgetha mawega marĩa maroneka thĩinĩ wa agreement ĩyo makorwo me ma kũhanĩka na makinyĩrĩre he mũrĩmi. Mũikarĩri gĩtĩ wa zone 2 James Gĩthĩnji augĩte marĩ na mũbango wa kũnyihia garama ya gũthondeka cai nĩguo kuongerera ciringi mĩhuko-inĩ ya arĩmi. System ya kũrora mathabu kũnyinga mĩanya ĩrĩa yothe ya mbeca cia mũrĩmi kũrĩa ciũraga. O nĩ augĩte nĩ mekũnyitanĩra na bodi ya cai gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo mambĩke mũbango wa gwetha thoko njerũ ya macani ma Kenya mabũrũri-inĩ matiganĩte. No nginya matinga maitũ tũkorwo twĩna ango ya gwetha market njerũ na ũrĩa tarĩu matinga maitũ mareka nginya mĩtambo ya orthodox no nginya tũkorwo na ũndũ ũcio wa gwetha thoko nĩgetha tũgĩthondeka orthodox icio igakorwo tũrathondekera twĩna arĩmi arĩa maratũgũrĩra cai ũcio. Koguo thirikari ĩno nĩ ĩthiĩte na nĩtũrerirwo nĩ mũnene wa bũrũri atĩ nĩrageria gũtũhingũrĩra thoko China, nĩageretie kũhingũra thoko Austria na Switzerland, na nĩageria gwetha thoko America. Na ĩrĩ ta njĩra ya kũhũra na ũici wa kiro cia arĩmi, directors nĩ maugĩte nĩ mekũgũra ratiri cia kĩrĩu iria itangĩthogeka. Nĩtũracenjia tũkarehe macani ma orthodox matarĩ kuo mbere na macio mena mbeca njega ona gũkĩra macio makũrũ. Koguo na nĩtũreka nyamũ ĩretwo value addition, ũguo nĩ kuuga tũtige kwendia macani na ngonia tũkendagia na tũpakiti tũtũ tunini na thoko ya ĩyo nao nĩ ĩretho kũrĩa kuoneka. System nĩ ĩgũka atĩ yathiĩ gũtambwo nayo nĩ ĩratũma message kwĩ manager wa factory na ĩgatũma message nginya KTDA. Riboti yo ya ũrĩmi nĩyo yatũtirihĩra mohoro maitũ kwa ihinda rĩrĩ. Nĩ tũgũkorwo tũgĩcemania nawe oro rĩngĩ thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro wona cihanda thaa ithatũ, tũgagĩkwendithĩria wĩroreri mwega wa tabarĩra iria cikũrũmĩrĩra. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, tũgũteithanagia na wagaki wa Muthoni mwathĩrĩri witũ na njĩra ya ciĩko. Gĩa na hwaĩ-inĩ mũhoreru.